Kuringana na uthuthuria, gicunje kia 40% kia atumia kana airetu na gicunje gia 6% kia arume moragagwo ni endwa ao aria menao na aria matiganite hau kabere. Salome kuma mwena wa Rongai eriga gucinwo ni muthuri wake uria kwirikanaga makoretwo matiganite kwa ihinda no thutha wa kumuha na kumuguciriria gwake mucii akimundia nyumba mwaki. Ikuũ ingĩ ironekana makiria ihiko-ini ni cia muthuri kana mutimia kuremwo ni kuhurana na moritũ ma mũtũrĩre na thutha ucio kwiruta muoyo. Ti mundu ati uikaraga agabanga ati ni gwika giko kiuru muno gia gukinyirira kuraga mundu no undu uria ukaga ni ruo ruria wina ruo na mathina maria mena mugakorwo ni ukinyite mwico ugakora nginya ugika giko kiu nginya ona nduramenya ugakorwo wi out of your sense. Mwena wa Komo witeithie Juja County ya Kiambu, Patrick Ndiritu thutha wa kiria kironeka ta moritũ ma mũtũrĩre ahingire nyũmba yake na akimundia mwaki akĩyũraga we mwene, mutumia wake na ciana ciao 3. Kuringana na ataramu aria twarĩtie nao, ici nĩ imwe cia itũmi iria itumaga andũ meyũrage kana ona kũruta angĩ muoyo. Kuremwo ni kuhurana na moritũ mũtũrĩre-inĩ, ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia, ngucanio cia ũtonga na kwenda gũtigĩrwo ũtonga, ũiru mũkĩru, kwĩiganĩrĩra kwa marakara na kwĩingĩria na ikundi na mawĩtĩkio mekĩriga. Kwĩiganĩrĩra kwa marakara arĩ kuo kuoroteirwo njũragano nyingĩ mũno gũkĩrehwo nĩ kwaga kwaranĩria kĩhiko-inĩ, ona kuo kũingĩrĩrwo kwa ihiko nĩ arata na andũ a bamĩrĩ, ona kuo nĩ kũroneka gũtema itemi inene. Mũndũ eragwo akũhĩtĩrio kamwĩra arĩ wiki, angĩrega ũmwĩre kiugo kĩu wanjĩra no ũnjũrage, nĩ kiugo kĩritũ mũno na nĩ kiugo kĩngĩtũma na niĩ njoe ikinya tondũ no ũnjĩre ũguo kanjũraga. Umwire wiki angĩrega uge maandĩko maugĩte wethe mũndũ ũngĩ ũmwe kana erĩ bomwarĩrie, no wakira ũkauga nĩguo ugaga andũ othe moraganĩte nĩ mambĩte kuga nĩ makoragana. Ona agakwĩra mutumia wake nĩ eraga arata ake cio mutumia ndĩrĩtinangia rĩu arata nĩo macoka kuona nĩ aratwĩrĩte tũgeciria nĩ itheru. Koguo mũndũ akĩthi gwĩka gĩko kĩũru rĩ, nĩ ũndũ ũrĩa ngoro yake tunguhĩte na ĩkarũrĩrwo nĩ aragia mĩario nĩ endaga gũthikĩrĩrio. Mũndũ akiuga nĩ ngwĩyũraga nĩngũraga mũndũ ndendaga kuona na ũhũthũ, ndendaga kuona ũritũ, na mũndũ ndendaga ndeto ta icio akire rĩngĩ. Mutumia angĩkwĩra no ngũcine na maĩ ndũgakire ndũkae kuoya ũnjinĩre kũ ũrĩcinwo tondũ mũndũ aragia thutha wa kũrũrĩrwo mũno. Rĩu hau nĩho anjĩrire twatigwo nawe tũrĩ erĩ nyũmba ĩno, ndĩrakua nawe tũrakua tũrĩ erĩ. Akĩoya rĩu sundi ĩrĩa akĩndũgamia, rĩu no menya ndirĩ na hinya, rĩu akendirania na rũthingo, rĩu akĩnjĩra arenda kũnenga ngingo. Rĩu nĩho ndablokire na guoko gũkũ, ici nĩ cuma njĩkĩrĩtwo gũkũ moko. Ndablock ũguo ambire kũndema ũũ, ona ihinda rĩrĩ rĩaunĩkire ũrĩa ũngĩigua, no ũrĩa ũngiuna rũkũ na ngĩigua, no rĩu nĩ ruo rũrĩa ndĩna ruo mũtwe nĩ andemangire ũthiũ, rĩu ndaiguĩte ruo mwĩrĩ wakwa nginya ngatuĩka namba. Tondũ ciana icio nĩcio ciacokaga kũnjĩra dadi gũkũ nĩ gũkaga baba ũngĩ mũirũ, so gastori karĩ sad ciana ikĩaria. Na mũthigari ũcio nĩ andecete mũno tondũ anyitaga akanjoha akanjĩkĩra vĩngũ akandwara cero akanjoherera gĩkĩngĩ-inĩ ahũrage mũtumia kisi ndĩho. Ona tũgĩthiaga na mbere na kũharĩria tabarĩra ĩno na tũkĩhoyaga atĩ gũtirĩ ikuũ ingĩ kuoneka, mũthuri ũmwe mwena wa Dandora nĩ aregetwo ciĩga ciake cia thiri nĩ mutumia wake thutha wa ngucanio cia muciĩ. Mama alikuja stage pale kunichukua ili nimbebe mgonjwa. Wakati nilimwambia panda, tukaelekea mpaka penye mgonjwa alikuwa. Wakati aliingia kwa nyumba ili amvute nje, nimbebe na pikipiki, akakuta anavuja damu na pia hayuko hai. Ndio nikapigia OCS simu. Muthuri ona kohe ũndũ ũrerwo mũru nĩ mutumia waku, kaba kwaria, thiĩ harĩ athuri arĩa angĩ umere ũrĩa ũragerera magũteithie na advice, na nĩ njĩraga athuri matikanjie gũteana, matigathiĩ kuga mutumia nĩ kũhũrwo ahũragwo. Koroko nĩ pastor wanyu na pastor ũcio akwĩra aca ikara hau kirĩrĩrio rumagwo niĩ nĩ njĩraga arũme ona kaba weherete to kwĩgita ti guoya, handũ ha ũgaikio njera ona nĩ kaba wehere. Niĩ ndĩna athuri njũĩ meherete makehera ihiko-inĩ biũ, na ndirauga andũ matigane, no kaba wambe wehere o step aside nginya rĩrĩa environment ĩgakorwo ĩ environment njega mũngĩhota kwaria. Ũguo athuri ruo rũrĩa mena ruo nĩ rũnene na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũteithia athuri tiga metĩkĩrire kumĩra, tondũ he kĩndũ kĩmwe twagĩire, arũme matiumĩraga matiaragia, no mũtumia wa mũhũra ũmũthĩ atumia 5 a itũra nĩ magakorwo moĩ atĩ nĩ ũrarũĩte hwaĩ gwaku.
no muthuri arahurwo agekwo maundu moru. Nie kuma ndanjiriria gikundi gitagwo sauti ya wanaume na watoto, nao ni ngoretwo ngihota kwariria arume ngiri 45 riu aria thaici turaria nao micemanio-ini. Hihi kihonia kia ndeto ino kigikorwo gikiriku kungikinyaniria ati mundu na mwendo wake ni maremwo ni kwaraniria, ni wega gwetha mutarani guhigiriria ndeto cia kihiko. Ungikorwo wi kuu mucii na uigue ati ni warakara undu uraigua ni urenda kuhat mundu kana ni urenda kuringa mundu kumuthesha kahiu, uhure namba 1195. Ndirauga ume uthie kirabu ukanyue, aca, ucarie uteithio, uhure 1195 kana ucarie mutarani tanie warie nake, kana akorwo ti uguo akorwo ndui mutarani, hurira pastor waku na wathie tiga gutinda ukiaria maundu maingi, mwire nie ndoka ni tondu tukwaragia na mutumia wakwa na nitwaritie nake maita maingi uhoro uyu na hingo ciothe njiguaga ta ingimuringa, koguo ndirenda undeithie nigetha ndikeki kiundu ngucoka kwirira. Gikorwo mutumia ni akwira ni arikuraga, wagiriire kuoya ikinya rimwe, wethe athuri atatu mutugo wa Mugikuyu na unengere mutumia ucio athuri atwarwo moko-ini ma aciari ake atigwo kuo, no heane gitumi kiiganu. No ti mutumia akwiraga na we ni ndikuraga, we ni ndikuraga, ria muico no ugukua na ndungiruga. Mutumia ndariganagirwo, angikorwo ana plan gukuraga no arikuraga. Ani ndaingagirira micii by force ni kamwanya aheagwo, na riu mahinya macio ni maingirite micii-ini ni undu wa kuheo kamwanya, ni undu wa andu mararumana, andu mararia uru, andu makiraniire, ugakora mutumia akiriire muthuri mweri mugima, muthuri nake ndararia na thireti ta icio gutishana, shaitani akona kamweke. Na ria muico kiria kiheaga shaitani kamweke thiini wa micii ni anga. Kirekano kiugete twarakara tutigakirie hwaini na marakara, ati twakiria hwaini maingire utuku ni tukuhe shaitani kamweke. Kuo shaitani ici ciroraga nduri, no ciroraga no utuku muno, tondu twakinya marakara utuku shaitani riu ni yaga nafasi iyo. Atarani, atongoria ona aciari mwina itemi hari gucokia rui mukaro kungikinyaniria ni motaro magite ruciaro-ini rwa thiku ici na hihi gugacungiriria kwaga umundu na kwagira muturire bata. Ahunjia na ahoi Ngai nao ni maturie ndu na metane na iguru. Ino ndamathia ya gikuo ihitwo na miena yothe. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Ken wa Kuraya.